Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuura itura rĩa Ithanga mwena wa Gatanga nimwe ya matura marĩa mahetwo mukana wa muiyuro. Ruhonge rwa riera rukiuga ndemu ya Ndaka-ini ĩrĩa yonagĩrĩria maĩ njũĩ-inĩ cia Chania na Thika rĩrĩa yaura itigitie vanini gutua. Kuringana na Aikari nĩ atĩ rũĩ rwa Chania rũtirĩ rwakorwo na muiyuro toyo, na ũũ nĩ kuuga atĩ wona damu ya Ndaka-ini yatua muiyuro ũyũ ũgũkorwo ona makĩria. Aria maikaraga rũtere-inĩ rwa rũĩ rwa Thika makĩbeo mukana wa guthama semania na Peter Jehia ũrĩa rũĩ rũtigitie mita nini tu muiyuro mũkinyĩre agĩcũrania ũrĩa gwĩka mũtũrĩre wake thutha-inĩ ũyũ. Ira matirarĩ maingĩ ũguo tondũ ira ndahotete gũthiĩ nginya harĩa ũguo na ngacoka nginya ha rĩu maĩ manjirie gũka kĩroko-inĩ nona kĩroko-inĩ rĩu moka nginya rĩu nĩ mokire nginya haho. Thengia na mũtũrĩre wake gũkorwo ũgwati-inĩ, Jehia augĩte athiĩte hathara nene mũgũnda-inĩ wake thutha wa gĩtũngũrũ arabandĩte kũthererio nĩ maĩ. Tũrahandĩte ĩka 2 cia gĩtũngũrũ tũkagethaga kuota, twagethaga kuota rĩ rĩu icio ingĩ ciothe nĩ ihobanĩirio nĩ maĩ ciothe. Ona mukana wa guthama ũkĩbeanago, Samuel Kariuki ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa nyũmba ciao ikũbĩrĩirio nĩ maĩ ugĩte ena mwĩboko atĩ rĩrĩ nĩ itu na nĩ rĩkũbĩtũka na kũrĩ we gũtirĩ bata wa kuthama. Nĩ ona kũringana na ũrĩa ndĩrona ndiona kama maĩ manguhĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ, no ndĩrebanga ingĩona ti atĩ nĩ ngũikara o hau tĩnjetere maĩ manguhe ningĩ, aca ndingĩtĩkĩra, no nĩ ngwĩbanga ingĩona makĩnguhĩrĩria ũguo no kwambia gũthamia indo ciakwa kahora kahora. Daraca ya mũmwĩrĩ nyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na Murang'a ikioneka kũthikanio nĩ maĩ ma mbura ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuura. Aikari maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ gũcoka na thutha kũngĩkinyĩra atĩ daraca ĩno nĩ kũbingwo. Rĩu ona maĩ mahinga tũgũthĩna mũno ciana citũ, ona mathiĩ na mbere na gũthoma nyingĩ ithomagĩra mũrĩmo ũrĩa, aingĩ magathomera mũrĩmo ũyũ, rĩu gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno wa thukuru. Aingĩ itũ tũrutaga wĩra mũrĩmo ũcio na rũĩ rwaihũra tũtirĩ na kũngĩ tũngĩthiĩ gũthũkũma. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ agĩtĩtĩrithiria atĩ ona gũtuĩka thirikari ĩtirĩ na mũbango ya kũrĩa mekũthamĩria andũ arĩa me ndere-inĩ cia njũĩ, nĩ wega andũ meboge matigakorĩrĩrio nĩ mũtino. Na ta thirikari nĩ twĩharĩirie na nĩ turĩte andũ arĩa me Thika arĩa mahũraga biacara maerore mũno kuma harĩa Blue Post harĩa rũĩ rwa Thika gũka na gũkũ, na arĩa me around Blue Post me hatari-inĩ mũno. Koguo no nyende kwĩra thirikari na njĩra andũ arĩa maraikara sections icio memenyerere mũno. Kũratuĩka mbura ĩno ĩkũthiĩ na mbere kuura o nginya mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. O ũrĩa thikũ ithiĩte noguo andũ arĩa maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rwa Thika mathiĩte na mbere gũkorwo ũgwati-inĩ. Ataaramu ma rĩera makiuga o ũrĩa mbura ĩkũthiĩ na mbere kuura noguo mekũthiĩ na mbere na kwĩbĩro. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Rubiru, Ithanga, Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.